Mikora ino itatu irabirie kuhitanwo nayo thutha wa ngari imwe kuiywo mwena wa Naivasha na uhoro gutambirio maabitha a borithi kuria ngari iyo icokire kuonekana mwena wa Nakuru. So we could, after getting information, we had to look for them, and luckily we got them in this way. Kuratuika mikora ino ikoretwo igethano nayo ni maabitha a borithi kwa ihinda iraihu. These were one of the most wanted criminals. Kuuraga kwa mukora umwe na gwithara kwa aruna ake eri gutigire muingi mwena uyu wathamitie tunua kuona uyu urekirio thi ni muthuri woikangitie matuko na ndangiciririo gukorwo e muici. Tondu na kindu kiria niona kiama kingi ni muthe mukuru rika ria baba witu muthuri utangicika na rute waganu to ucio kinyona twatu turieketa muthuri ucio no ungicema nake bara ni tuiheto tuihenya twatu twa mahenya muthuri ani muthuri mukuru. Muingi ni ugathiriirie maabitha a borithi na kumoria methane na mikora makiria kuona aingi mehithaga mwena wa Engashura na Ekuirwo. Uria cihurite muthuri uri thathi aiguciria na andu nao makwa mwita kumuhita. Borithi meka wira mwega muno ni undu mwici ucio nitagiete andu for the long time. Ni gukoretwo na wongerereku wa njama cia uici wa ngari kunyitwo migwate mwena wa Ranet na Umoja gicigo-ini kia ubunge kia Bahati kaunti-ini ya Nakuru. Jetagwo Simon Kife, handu-ini ha Inooro TV.